Rita njĩra ya kũhĩmbĩria andũ arĩa makoragwo na mawathe, gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrũmbũyagia andũ tacio gĩa Kids Hope Foundation nĩ gĩcereirie andũ matiganĩte arĩa marĩ na mawathe. Kaingĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ magaga kũiyũkio nĩ andũ ao na mũingĩ, noguo aingĩ magakora memenete nĩ ũndũ wa ũrĩa mahana, na amwe ao magatũũra mahithĩtwo nyũmba nĩ aciari ao. No mabatiĩ gũkorwo makĩonio wendo o ta andũ arĩa angĩ, ũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩrio nĩ Catherine Nyambura, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩrio wa gĩkundi gĩa Kids Hope Foundation. Bango ya gũkorwo twĩna facility ya ciana ici no irathiĩ na mbere, tondũ nĩ tũrenda ĩkorwo ĩna mũthingi mwega ũndũ ciana ici cingĩhota gũikara na gũtungatwo na kwĩrũgamĩrĩra. Nyambura augĩte nĩ megũkorwo magĩtambũrũkĩria moko andũ arĩa marĩ na mawathe kũndũ gũtiganĩte, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Tũkoretwo tũkĩona a very big change kũrĩ aciari ona arĩa tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ makoragwo matekũhota gũkorwo magĩtĩkĩra atĩ ciana ciao cina mawathe, makoretwo magĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Amwe a arĩa marageneire andũ arĩa marĩ na mawathe hamwe na Nyambura makĩhĩmbĩria itacũkia rĩrĩ. And I'm so looking forward to meeting all these kids, and I'm probably not going to take them all back with me. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.